Thaa 10 cia rũcinĩ aikaria Land Mawe mũciĩ mũnene wa Nairobi megũkagĩrio nĩ mbu ya andũ makĩgeria kũhoria mwaki nyũmba-inĩ cia onjoria ũrĩa woire makĩria ma mathaa merĩ kũhoria. No na thengia ya maabitha rũhonge rwa kũhoria mĩaki kũng'ethanĩra naguo gũtirĩ mwonjoria no ũhotire kũhonokia indo ciake. Biacara ici ciothe irahingũrĩtwo nĩ andũ ethĩ aingĩ matakinyĩtie mĩaka 30. O mũndũ agĩtara hathara ĩrĩa athiĩ nĩ makĩria ngiri 800 kana tuge mirioni 1 andũ nĩ mahĩrwo tondũ gũtirĩ ona mũndũ no ũmwe wikaraga gũkũ. No mwaki ũcio rĩ nduma mwaki wa kawaida, nduma mwaki wa thitima na nduma mwaki wa ngũ, uma mwaki wa betũrũ. No tondũ ũhoro ũcio wĩna borithi rĩ tũgũtigĩra borithi wĩra wao marute wĩra wao. Ona ciringi ona ĩmwe hau ndĩrarutĩte. I had finished the renovation less than a week ago, and 3 days time from now ndo tulikuwa tuilaunch. Nyambura wa Njeri wokuru wa mĩaka 24 arerorera harĩa mũthithũ wake wothe ũrorĩire amwe arakoretwo ambĩrĩria biacara ĩrĩa ĩrarehingũrwo rũciũ. Ũngĩona na grill kanyo ĩratigarĩte gwĩkĩrwo nĩ tũrekĩte kila kitu, no rĩu nilikuwa ndĩrarĩ nyambie rũciũ nĩguo ndĩrarĩ njigĩrĩre stock na nyambie wĩra. No bad news happened, ndahorirwo thimũ rũcinĩ nderwo nĩ gũcinirwo. It's like all you are saving, everything so that you can do something like that, like this, and then all of a sudden, ugakora ndore na wera yanyo hudhiria, so you are like back to zero. Na I can't even believe. They're so heartbroken. Asha Wanjiru wokuru wa mĩaka 27 aratara hathara ĩrĩa mũtũngĩte amwe arakoretwo ihoria thitoo yake indo cia kwendia na mwaka mwerũ. Ndĩrarĩ na stock ya 40. Haha igũrũ ndĩrarĩ na stock ta 70 o. Ndĩrarĩ na radio system ndekĩrĩte na mbeca nyingĩ mũno. Ndĩratara hathara ta 700 haha. Ndĩrire kuma thaa 10 nginya thaa 4 na thaa ici maithorire ndĩrageria kũrĩa ona matingiuma. Umenya kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa nĩ thũkũma na ngima ũgethema nyama nĩguo igĩrĩre handũ ahiano. Rĩu nĩ ndĩraigua ruo mũnene mũno. Nasikia ni uchungu ingine mbaya sana. Maabitha borithi manyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria wa kwenjera kĩhumo kĩa mwaki ũcio ĩndĩ morĩtio mehĩkahĩke. Kĩmũingĩenda nĩ meka investigation na mostly mateithĩrĩrie mũno ona at least andũ macompensate kana mateithio in one way mangĩhota kwĩyoya rĩngĩ tondũ ici mũndũ ũraigĩrĩire all your money so alafu toimaditheba. Nĩ mwaki ũtigĩte onjoria arĩa mararĩ na biacara gũkũ mwena wa Land Mawe na ciũria cia mekũrora kũ na mekwanjĩrĩria ha. Mwaka ũkĩambĩrĩria marakoretwo monjorithia makĩria na mwĩhoko wa atĩ nĩ megũkorwo makĩandĩkithia baita o rĩrĩ tũranjĩrĩria mwaka wa 2022. Ngiribotera Inooro TV kuma Land Mawe mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩtagwo Jenga Wambui.